Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV na ngakĩhoka atĩ ũkĩrĩ thayũ thayũ makĩria na ĩmwe kwa ĩmwe ngũtware nginya kwĩ mũini ũĩkaine ta Waithaka wa Jane. Arikana mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane nĩ aragĩkoretwo akĩandĩkĩrwo marũa ma gũkĩmwĩra agĩkorwo agĩkinyia mbere ya bondi ya kũramata nyĩmbo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya yũĩkaine ta Kenyan Copyright Board. Koguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Njeni thutha wake gũgĩkorwo akĩandĩkĩrwo marũa marĩa marakĩmwĩra akinye mbere ya bondi ĩyo rĩ, nĩ akĩreketie ndũmĩrĩri kũrĩ aini a nahau gatene harĩa akĩmerĩte atĩrĩrĩ, atĩ nyĩmbo ciao magĩkoragwo makĩina ti atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mamamenete, no nĩ ũndũ wa kũmenda mũno na kwenda nyĩmbo icio cigĩkinyĩre the current generation kana rũciaro rũrũ rũkĩrĩ ho. Oho Waithaka wa Njeni nĩ agĩthiĩte na mbere na agakĩhoya kũrĩ aini arĩa a naharĩa gatene agakĩmera atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa gĩthaka mĩtĩ yothe ndĩiganaine-rĩ, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrathundũka, nĩ kũrĩ mĩnene na nĩ kũrĩ mĩnini. Oho noguo o ta wĩini-inĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ arĩa me thĩ, nĩ kũrĩ arĩa me gatagatĩ na nĩ kũrĩ arĩa makĩrĩ igũrũ, na othe-rĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitana guoko. Oho nĩ agĩthiĩte na mbere na agakĩheana ngerekano na mĩario ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samido agĩkoragwo akĩĩra aini a gũkũ Kenya. Akiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Samido ameraga atĩrĩrĩ, atĩ o kĩrabu o kĩrabu bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, gĩtingĩkorwo gĩkĩinwo nĩ mũini ũmwe. Koguo rĩ, aini nĩ makĩagĩrĩirwo magĩkorwo marĩ aingĩ nĩguo kĩrabu gĩkĩone mũndũ wa gũgĩkorwo akĩina. Oho rĩ, ona mabũrũri ma na nja gũgĩkorwo gũgĩtwarwo mũgithi bũrũri-inĩ wa na nja. Oho Waithaka wa Jane nĩ akĩhoete mũno aini a naharĩa gatene, agakĩmera atĩrĩrĩ, atĩ metĩkĩre aini othe arĩa akũrũ na arĩa anini makĩkorwo magĩkũra hamwe marĩ othe. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane kũrĩ aini a nahau gatene. Ndikĩũĩ kana rĩu aini arĩa a naharĩa gatene nĩ magũgĩkorwo magĩthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. Ririkana rĩtana rĩrĩ rĩ, nĩ rĩrutĩtwo nĩ aini ngũrani ngũrani arĩa magĩkiugĩte atĩ itua rĩa aini a nahau gatene gũkorwo magĩkinyia aini ta Waithaka wa Jane na Tony Young mbere ya board ya copyright ti ikinya rĩega nĩ kuona atĩrĩrĩ, atĩ nyĩmbo iria magĩkoragwo makĩina rĩ, nĩ cia aini aya a gatene, na nĩ wega nyĩmbo icio cigĩkorwo cigĩkinyĩra macambĩki arĩa makĩrĩ kuo thaa ici. Na oho magakĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona macambĩki o ene rĩ, nĩ moĩ nyĩmbo icio ti ciao, na atĩ nĩ cia aini a nahau gatene. Koguo nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩbuatĩrĩra riboti ĩyo tũkĩmenye magũgĩkorwo magĩkinyania kũ. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.